This is very serious. Thikũ nini hĩtũku rũhonge rwa KRA ũnyitanĩri-inĩ na maabitha ũgitĩri nĩ mahithũkĩire kĩganda kĩmwe gĩa gũthondeka njohi kĩa African Spirit mwena wa Thika igũrũ rĩa gũtũmĩra mĩhũri ya ngungo. Ũmũthĩ mĩhang'o ĩno ĩkĩonekana kũnyita thing'a kũrĩa mahithũkĩire kĩganda gĩa gũthondeka njohi kĩa Platinumz Distillers mwena wa Ruai kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa gũkunyĩrwo atĩ makoretwo magĩthondeka njohi magĩtũmĩra ethano oro hamwe na kwaga kũrĩhĩra igoti. Kũringana na abitha mũnene wa rũhonge rwa KRA Edward Karanja na ũrĩa gũtongoragia mĩhang'o ĩno nĩ atarĩirie atĩ marakunyĩrwo kĩganda gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrehe thano kuma na nja wa bũrũri makiuga atĩ nĩ ya gũthondeka indo cia gwĩkĩra njohi no yakinya kĩganda-inĩ gĩkĩ ĩgatũmĩka gũthondeka njohi. Turarora turona container ici tura suspect cikuĩte nyamũ ya gũthondeka njohi ethano na iradikĩrĩtwo ta nyamũ ya gũthondeka packaging materials. Oho kĩganda gĩkĩ gĩkĩgũmĩrwo nĩ mahĩtia ma kwaga kũrĩhĩra igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa indo iria mararehe kuma na nja wa bũrũri kũrĩa ethano ĩno ĩrarĩhĩirwo mbeca nini cia igoti mũgarũ na ũrĩa marabatiĩ gũkorwo makĩrĩha. KRA stood to lose around 14 million shillings in taxes as they had paid around 383 million 962. Ene kĩganda gĩkĩ matigana kwĩyumĩria gũkũ andũ ana na arĩa nĩ aruti a wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ maikirio ngono kũringana na rũhonge rwa KRA o rĩrĩ ũthuthuria makĩria ũrathiĩ na mbere. KRA no makorwo makomete wĩra-inĩ witũ na ahũri a biacara no makorwo makĩenda mũno gũthondeka mabaida. Rũhonge rwa KRA nĩ rũkinyĩirie atĩ mĩhang'o ĩno no ĩgũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra atĩ iganda iria ithondekaga njohi nĩ ciarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na kũhinga iganda iria itararũmĩrĩra watho. O no mũtaratara-inĩ wa rũhonge rwa KRA gũkorwo makĩrũmanĩra na arĩa othe makoretwo magĩthondeka njohi matekũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro ndĩ Ruai kaunti-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Wainaina wa KRA.